Lewa kumisete. Oandisi kutwa odore. Urambisi odore. Hallelujah. Toshoke kiugo. Ngai mudikeria bas. No ngai wathie uko twena hata. Tweje mutigo rarehe guku. Good morning. Yes. Thank you, guys. Yes. You know what to kinya ndio. Yes. Oru ukana gitio kihana uguo. Faga irio utire ko arutire. Ugarehe na guku. Goko ne gwaka memeka yo ka muingi. Yes. Safara ne agucajamuka muthenya wa Tuesday. Yes. 3rd of December 2019. Yes. Ciendete wega thenya na nuthu na riu ne twacokererie. Tugacokerie Ngai ngatho ni undu wa gutumenyerera na gutuiguira tha. Na makiria kumenyerera muthikiririe wa kamemeka yo ka muingi uri wendete tafara ciothe cia kameme. Na makiria uri ukoretwo agicajamuka na mzima na mutheke hejo. Ni ngatho. Nini ndacokereria for sure ni ndirakomisete muno na ngoragia rwimbo rurithira thaa cigana. In fact ona no gotoko cia guikara ngirucokagia uguo nigetha ndigakionwo ta ndi na mpepe muno. Koguo ni ndakunyita ugeni twaranire kwetukira Kameme FM official fan page, Twitter Kameme FM, turero twi Kameme FM, Facebook live, YouTube to live on Facebook 20014. Karibu sana tushajamuke nawe kumania riu ginyerere ciri heda tha mugwanja. Jetagwo muthoni wa Kiruba. Ha mwana kejo original. I'm back. Yeah, welcome. Pay is back. Welcome back. I tell ya. Yeah, now we murerwo to like YouTube, to like Facebook, to like. Yes, mudikeria. Oh, I toke aria goko. Oh, toke Facebook yaku. Tuko live. Kana othie YouTube. Kana YouTube. To like. Tuko live. Yes. Tuwaranerie. Team Shenjaboka, I love you so much. I've missed you so much. Karibu sana. How are you? Good to see you. Isete mundu wa Ngai na ndirako iguaga mzima muratwaranire atia mzima ithuĩ wewe wathie ri gicagi so ne da to guku gutie na mathina ngaringa wega muno weika wewe waringa mzima leo ndio wadigari ndaugire ru hane gucapa wira twacaba where I was away leo nginya waradire umuthi mzima nera gutwaraga wega leo were no ngori wathie ukendiga mwana uyu nie ngiuga rĩu haha handu tondu ni mundu umwe ndatigire ndandika atiriri kwela mawe mzima no ire munene no nginya mwandikire na githungu will be sitting in for me together with mutheke hejo wena kujira mzima ndanoka nie ndimuonete no kwendera hitokaga haha kaugenda gona hitoka kahutia macini wa kauma haya kahutia kauma uracanjamukaga nau nie ndacanjamuka guo ndiri no gicagi tugire to ne thitima na njenga wa Kenya kwa ni ngumwanira ni undu wa thitima gutu ngivipi ndirahota gukuigua ndirari on and off ndirari ndeika mzima nio kahutia kabatie gaka akaithania gathie ndinde kinyo tani ndirari guku ona ngo ni arari kuo ri ni mwiri urari kuo no kiwira ri kiwira ri ndibacio no nginya mundu amenya wira wake na hindi ingi tiga waceta ni ndoka no kwaria ndukwenda gutigire kinya gathaia mzima wake ithe ndoruthe kare atare mutikengeraga na evangelist wa Ngojiri riu ko ni ucio ranjira ni afadhali kana gatonye arikie tugatindika nake ha kana Saimo muzima cia ndindikite ati man Saimo ucio ni ikare kithiri ikari Nasa kwa ajia guthekera mundu wa guthoma Saimo ajia gutheka ndagicokereria bara irorohe riu muzima no ni sawa riu kuhiana atia ni sawa muthikiriri na uramutwarithirio wega muzima nginya meikarire uikara gitiini ukarigwo mundu ni mana ndona titaithe wi haha ni guka ringa nguo acoke mundu na ni mugima na ni mundu winete Komo ndironi uru na ni gwaruma na gatwe nawe na ndirakiuga gate ngokora nginya watukuhira na niguo hinjite tabore maita 10 yeah mundu arokokete uo araikara thipa ndakuringa nguo aikara nie na kengwire muzima
tuthikiririe njao. Tuthikiririe njao torori hau. No muthikiriria hiana atia. Muthikiriria Kristojo. Muthikiriria ri. Muthikiriria ona niguo ndauga atiriri. Ithe ndwarekia kurandi. Ithe ndwangorerera. Ithe tutiratindikite wega. Na ndiranyitiririo wega. Na wangorerera. Na muthikiriria ni igua ni woka. Yes. Na niwe athikiriirie. Niguo. Na ni akuhitukiire radio cio. Ai wale daradi akanyera. Ai waradi akanyera haria. Aikara hau. Aikara hau. Karibu sana. No ukorirwo riri. Tobo akuri. Ena guya. Kwena guya. Ongeaga kugeithia muthikiriria. Nitwacokia ngatho. Mucokeria ngatho. Nitwamucokeria ngatho muno. Aikare mitambo-ini muno. Amenye ni mundu wa bata muno. Very special, very special. Na tukamuhoera irathimo cia Ngai. Na favor ya Ngai igitwaranaga na ithui. Ya gwitikirika. Ona favor ya Ngai itwarana na muthikiriria wa Kameme. Haria hothe ari. Kabisa. Kwanyu kuhiana atia. Gwitu tucojo. Dogonoi. Gwitu no mbura raringana kuringana. Eringanete. Ira twatire tukenja mutaro ndauma guku. Hau. Ni kwenja mutaro. Ni mai. Na reke ngoria kuria ndundurika. Kuria ndundurika. Nuona hindi yo turenja mutaro haria kambi. Haria kambi tukenja mutaro. Kwa ndo mate kuma nyumba. Haya. Moka matwaji. Na nona mai maracoka na meci. Eni. Haya. Uria John Cena matinoka. Mama Nyamboke na muthuri wake matinoka. Mwangi. No we urari ho. Nie ndirari ho. Na majangwa. Tiganake. Twanja ali horo wa ndu. Twari horo wa ndu. Moraja. Turenja mutaro. Morakeinoka. Muthuri arika haria biu. Mai mara pe Niguo uterera. mai mekete. Mathere. Riu mai marajia guterera. Koguo no kuine kwa we munogu. Riu na ndiranogete atia. Oi, urerekia. Riu na ndo no kwirekia rucini. No kwirekia rucini ri. Kwa-ini uguo ri. Ucine kwirihura. Ni kwirihura nyumite. Kumirite. Kumira ko ne nderoka koguo ukire na mastress. Niona ndikowi. Oi. Ni thimu ta kuingiraga. Kaguaru ndona ndoka ngukora ki? Ngukora muthina. Now. Oimera. Now. Ngiharukia kagoti uguo gaka ri. Ngikaharukia uguo ri. Buningi. Haya. Ike kioru. Hau kambi. Mutaro turenjaga ri. Urehire mahathara. Oimera. No ire mahathara. Riu ni wakinya kambi. Aya mararegete guka kwenja ri. Ndia kinya kambi. Aya mararegete guka kwenja ri. Matira kwe mutaro. Eone. Mama Nyamboke na baba Nyamboke. Matiramenya kwe mutaro. Kwina mutaro. Kwina mutaro. Ndio mwakira na mairia ye. Mengwango ithigu na ndoi. Makiumire irima iria ye. Arafu riu mokaga ri. Marika. Mama Nyamboke na muthuri wake ri. Ina magitwara iria ri. Mathia manyitanite moko. Haya, we ni uramona na maitho. Na nio ambere. Gutuma thugunu itumenya kuga biniki. Base back. Ni manyitanite uguo mundu na ndo mwena uyu. Marika. Riu mathia te uguo ri. Ni maramenya he mutaro ra ijigo. Utiramenya tondu ona matina kiumira. Eri chuburu. Riu ni weke atia? Mutaro kire muriku biyo kire ko utia ndo jiguro makiwabu. Wacomoka. Riu ni guka ihenya. Riu andu agwitu reke. Na matoro na ni uri ukawira. Atu athugunu ina ugithina. Matingeka giko ni itari hitakinyite. Ni gutapura. Ciamani ndia guka ihenya. Guka ihenya ri. Ni ucio. Yake mera atiri andu atondu me haria thiku. Na ni hariku ri. Na maguira makoma. Aruta endia. Riu makomete riri. Oyo akomete mutaro mweno aroritie mutwe na guku. Ungena kakaruye na guku. Ni no mahukanire. Iguru mena ndo. No ni marauga tuteithie. No ni haria thi. Ni haria rungu. Na mutaro ni muceke. Koguo kuingira kumaruta ndungihota. Koguo na mundu umwe ri anyitwo maguru na thutha ni aremena kuri iguru ainamie mutwe haruke mutaro anengere moko anengere Mama Nyamboke guoko amunengererie nake amunyite guoko aremeja makugucie Claudia ndakiuga tarone gaceke tondu ni muhotho ri niguo ni ngonyi unyitwo maguru manyita maguru riu ndakoma flat ndakoma flat wikie guoko ndikiti harukite guo kuma hips ri gucoka riu na gucoka guoko mutwe ri riu cuma mutwe warikia ndikiti uguo ri haya Mama Nyamboke ndamwira atiriri rehe guoko ngithie kunyita guoko uguo ri hando taranyita hando haha ni kuranyita naki ni kwakwiraga ngeria ri matu maku makoragwo me open ndikiriria wako ma flat ni ndakoma flat wanyitwo maguru ndanyitwo maguru ni raia waikia kuma abdomen kwambata na kiongo cingirite mutwe wanegereria wa Nyamboke guoko ngithie kunyita guoko gwake uguo ri ana kiambatia eno kageti
haha. Cirarĩ haha. Makanya moke ndĩrenda kũmũhonokia nyite guoko ngucie. Mũthikĩria nake etereire thome ngathĩti nĩguo ndĩmũrehe mariboti. Nĩkĩ kĩna bata? Mũthikĩrĩria. Tũcoke twage kũmũcokeria ngatho. Oya ngathĩti. Niĩ nĩ kwĩgata. Ngathĩti hihinya. Warekio tũgũrũ. Rĩu we ndahiũria ũguo ndaumĩra ũguo rĩ. Ndegonya ũguo rĩ. Ũrĩa ndinanyita guoko. Ndahiũria ũguo. Tũgũrũ mandekia ndĩgĩthiĩ igũrũ. Oya ngathĩti. Ngathĩti ti weno. Page 1. Geria ikũhagũra. Rĩmwe nĩ nyonire mũkamo. Nĩ yacio. Speaker Justin Mũturi kuga ekũrĩa mbunge. Watigire maũndũ matarĩ matathũkĩte. Ndimenya ũrĩa kũrathiĩ ĩrĩ onete yo. Kamũra-inĩ kaija karauga atĩrĩrĩ. Nĩaugĩte atĩrĩrĩ. BBI ndĩkagerie kũrandi gũkũ. No akorwo nĩ inyuĩ mũraturire. Ĩtwarĩrwo Wanjikũ. Okay. Amĩrege kana amĩtĩkĩre. No angĩ makauga atĩrĩrĩ. We Mũturi we. Rĩu kamũri gathate. We Mũturi we. Mbunge nĩ kwanyu. Nĩtũgũkũhagũra. No ũcio rĩu ũramwĩra. Ana nuri nĩ ũrĩa mahe mandĩkĩtwe nĩ ũrĩa na gũkũ na kĩra umia ndio tuga atĩ twathie na maũndũ maingĩ siasa citigire gatonye takuga gatonye to no ũkĩmenyanaga nao rĩ rĩu nĩ kũmenya ũrĩa gwĩka wathi na thutha kana gatagatĩ na handa kwamba gũthoma gatagatĩ kana na thutha ũkĩthiĩ na thutha hakandĩkwo wega ta wega. No haro no hau kabere dina kemanga no kabere no niguo hindi wandikitwo nguna wandikitwo guo kahurwo muhuri wandikitwo toka hapo wewe toka usituangareshe toka rudi nyumbani Maina Kamanda ri kwirwo ni andu akiri nyaga Maina kalere Maina kirare ku Kake kaitha tu nigake Maina Kamanda ni athiete kuria Kirinyaga wakate we ndamenya athiete ri kumaiguithia kumaiguithia uria mabururi ikarite agicoka kiuga matiramenya agicoka kiuga kibira atiriri ni gutuma atumitwo we oka hana munabii tuwe werehete ni gutuma atumitwo oke maiguithia atiriri maundu uria atumitwo ri ona Maina ni oi ni oi no gateka president leu na wa ari makiborehera hau manyitete tumira uguo toka hapo wewe toka nacio imwana ri nacio imwana muraini wa thate 6 ri imwana cia kuu Kirinyaga ri kumwagira thoni twatumbo othi mwari wa gatagati othi mwari ndakirekereria no ni thire hara gatagati ona hu atina mundu maingi no kandikitwo atiriri andu aitu mwimenyererei mutikage kuho maguru kanini kega kugweta ndu ni hindi ya kiria ni hindi ya mbura mai maingi ri ni marehaga kuho ndio gutete andu matikage kuho thaithano tigarite ndagika 17